President William Ruto ica-inĩ ikuhĩ akoretwo agĩtabania mĩcemanio na honge itiganĩte hamwe na mũingĩ kuma matũũra-inĩ matiganĩte thingira-inĩ wa iregi arĩ njĩra ĩmwe ya kũgeria gũcokia ũnyiti mbaru wake bũrũri-inĩ. Wagatano, President Ruto agĩcemania na atongoria na mũingĩ wa kuma kaunti ya Murang'a, ũndũ ũyũ ũkĩmenererio na njĩra nene nĩ mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua. That State House has become the theatre of absurd. It is a center of corruption and money laundering. Public funds are stolen daily and used as bribes to the people of Kenya. But I'm happy that the people of Kenya are focused and they see far. So I want to ask the people of Murang'a to take note of their true leaders who are here with me today. Akiaria muciini gwake mwena wa Karen, Gachagua augite micemanio ino ikoretwo iri gitumiro kia wanangi na uitangi wa mbeca cia muingi iria irahuthika kuha andu thirikari-ini. The other day, William Ruto was complaining that members of parliament are asking for bribes. But he is a briber in chief in this country. The other day, he called the people of Kiambu and spent 60 million shillings. A week after, he called the people of Meru, spent another 60 million shillings. Today, he's going to spend 60 million shillings. He's giving people 10,000 each. That is 180 million. When hospitals in Murang'a have no drugs, when people are suffering because SHA is not working. He called people to State House not for any other reason other than bribing him in his desperate move to see whether he can be able to move our people away from His Excellency Rigathi Gachagua. Gachagua oho ni okirire president akiuga gutire tabarĩra cia uthii wa na mbere akoretwo akinyanĩirie kuri muingi wa Murang'a na mauga o matikwenda 300,000 matingĩtĩkĩra kuoya mbeca nume mbeca ciĩna thahu mauga o makũrũgama na andũ a Murang'a. William Ruto nĩ atige kũhenia andũ a Murang'a mĩaka 3 no maheni gũtirĩ wĩra marutĩire na twarora piũ gũtirĩ wĩra kũruta mĩaka ĩtigarĩte ĩrĩ wĩra wake no wa mahaki. Gachagua oho akiuria muingi wa Kirima wĩhũge atongoria arĩa marakunyanĩra muingi wa Kirima nĩ ũndũ wa itũmi ciao kĩũmbe. Mũthenya wa gũtua itua rĩrĩa ũgakinya mũkarora mũthenya ũrĩa kwarĩ na itua rĩa bata gatagatĩ ka rũrĩrĩ na nda ya mũndũ nĩ atongoria arĩkũ marũgamire na rũrĩrĩ makĩrega kũrũmĩrĩra nda ciao tondũ ũhoro ũcio wĩ bata mũno nĩgetha tũgĩthiĩ mbere tũtigana ikore harĩa tũrĩ irima rĩrĩa tũrĩ atĩ tũthuure atongoria kũhagĩra nda ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Njeta Theuri wa Mbogo.